Kere mai ne no diwe derete
itorora mbere ya Ngai mwene hinya kerema-inĩ nĩ kuokoya kerema-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie kerema-inĩ nĩ kwĩitorora mbere ya Ngai mwene hinya ririkana nawe ririkana anyororio nĩ mũiru we Penina nĩahotire kwĩitorora mbere ya Ngai wake nake Ngai nĩamũiguire akĩmũcokeria mahoya make akĩmũninĩra kĩnyũrũri gĩothe akĩmũrathima kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitorora mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitorora mbere ya Ngai mwene hinya nĩtũkwambĩrĩria service itũ second service na rwĩmbo number 230 rũrũ rwerũ na waneite rũkũrũ Ritwa rĩa Jesu nĩ rĩega nĩnyendaga kũrĩgweta nĩrĩngenagia mũno rĩtwa rĩa Jesu riki Jesu nĩ rĩtwa rĩega Jesu hingo ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe nĩnyendaga rĩtwa rĩake nĩwe ũnjiguagĩra tha nĩwe ũingataga guoya nĩmwĩkaga Jesu Jesu nĩ rĩtwa rĩega Jesu hingo ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe nĩnyendaga kũrĩiguaga rĩtwa rĩa Jesu riki nĩrĩngiragia maithori na rĩkae gĩkeno Jesu nĩ rĩtwa rĩega Jesu hingo ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũkenia na rĩngĩ rĩrotona rĩgocagwo gocaga iyo Jesu Jesu nĩ rĩtwa rĩega Jesu hingo ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe cia gũtũtongoria nĩ ũndũ ũcio rĩ ikarai mwĩharĩirie meciria-inĩ manyu tuĩkai andũ a kwĩriragĩria merirĩria ma mwĩrĩ na mũige kĩrĩgĩrĩro kĩanyu biũ harĩ wega ũrĩa mũkaheo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Mwathani nĩ tũka mbere yaku mahinda-inĩ mangĩ mega tũgĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani
turakuria wabanire na ithuĩ service ino ya keri mwathani ukorwo na ithuĩ ukorwo gĩtagatĩ nginya mũico mwathani tukite harĩa mwathani twina mabataro mwanya mwathani turakwĩrwo tucemania na mabataro maitũ kũringana baba na ũtonga waku baba wa matu-inĩ mwathani turahoya gũtwĩtĩkĩtie tũgĩra mũrũ Yesu Kristo atĩ nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ amen. God for worship. Ndani yake kwenye utukufu ule wataimba juu mbinguni. Mimi nilikuumba unitumikie. Mimi nilikuumba unitumikie. Siku zote hapa duniani kuna sasa wacha njia ile nzuri, wamfuata shetani atakupotosha. Mimi nilikuumba unitumikie katika siku zote hapa duniani, kuna sasa wacha njia ile nzuri, wamfuata shetani atakupotosha. Acha udanganyifu twende kwake sasa. Yeye ni wa rehema tena ni wa upole. Acha udanganyifu twende kwake sasa. Yeye ni wa rehema tena wa upole. Machozi yetu yote yeye atafuta, tutakapomwendea na kutakubali. Acha udanganyifu twende kwake sasa. Yeye ni wa rehema tena wa upole. Machozi yetu yote yeye atafuta, tutakapomwendea na kutakubali. Nitampa yule tajiri yule atakayeshinda ya dunia, hayo yote atakuwa ndani yangu hata nami ndani yake kwenye utukufu ule wataimba juu mbinguni. Mimi nitampa yule taji ya uzima, yule atakayeshinda ya dunia, hayo yote ndani yangu hata nami ndani yake kwenye utukufu ule wataimba juu mbinguni.
kupambazuka. Appreciate garengi kuna kwaya ito. Rĩu tũkũrũgama tũthiĩ mass choir. Tũtongorie mass choir. Mwadhani araba show. Wacha tupige makofi kwa Yesu. Haleluya. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua. Hatuinui binadamu, tunainua Yesu. Haleluya. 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 Amen. Inua Yesu, inua. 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 Hapana, ambia mwenzako nipe nafasi nimwimbie Mungu. Nipe nafasi nimchezee Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua. Bado kidogo. Haleluya. Bado kidogo. Hey. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua. Bado. Haleluya. Tunainua Mungu. Haleluya. Inua Yesu, inua. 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 Piga makofi tena. Nani apige makofi huyo? Haleluya. Haleluya. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Weka maringo kidogo. Haleluya. Haleluya. Inua Yesu, inua. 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 Wapi shangwe na nani acheze Yesu? This is your time, This is your time. Kidogo tu. Hallelujah. Amen. This is called praise. There's a difference between praise and worship. Sindio? Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. No! Tunainua Mungu. God. Mungu ambaye ametuumba. He has given us uhai wa bure. Hallelujah. Tunataka tupige makofi, tushangilie Yesu, tumuinue, si ndio? Wangapi wako tayari nione mikono juu? Wangapi wako tayari mikono juu? Hallelujah! Hallelujah! Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu,
shangwe na Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Baba, pokea sifa. Kupenda Yesu, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Chezea Mungu kidogo. Haleluya. Haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. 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 Shangwe kwa Yesu. Sisi tumenyamaza. No. Shangwe kwa Yesu. Tunapiga Yesu shangwe. Haleluya. Shangwe. Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Haleluya, shangwe kwa Baba, haleluya. Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Shangwe kwa Yesu, haleluya. Haleluya, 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 shangwe kwa Yesu, haleluya. Shangilia Yesu,
na kwanderwa maundu maria marikuo kunyitwo geni. Chairman, karibu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Muratikia kahora. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na tukenetio nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũtwarahũra ona gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo nĩgetha tũhote gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kuoya mweke ũyũ ndĩmwĩre rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Kima wa Moche. Jesu nĩ Mwathani na nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ngũnyita ũgeni andũ othe mokĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ngwenda oho gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ mũrigainie nake nĩgetha nawe mũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya ũmwĩre karibu nyumba ya Bwana. Gũkũ nĩkuo tũkaga kũgocera Ngai na kũmwĩra mabataro maitũ. Ngũnyita ageni arĩa othe mokĩte gũtũgenera thĩinĩ wa kanitha ĩno ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama. Arĩa othe marĩ thĩinĩ wa congregation ĩno mwena ũyũ marũgame. Ageni othe ngũmoria na gĩtĩo mũrũgame. Twĩna mũgeni ũmwe harĩa, twĩna ũngĩ hau. There are several. Tũma appreciate. Tũkenete mũno ageni aitũ nĩ ũndũ wa gũtũgenera thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ twendete ageni. Angĩkorwo wĩ gũkũ gũikara no wĩyandĩkithie vestry office next door waumĩra mũrango ũyũ. Angĩkorwo wĩ gũkũ kwa ihinda rĩrĩ tũgũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani tũgeithanĩrie kũrĩa ũtungatagĩrwo. Nĩ ngũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ. Tũkũmera maigue me karibu mũno thĩinĩ wa service ĩno tũgĩthiĩ na mbere kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Beth Nyagũthiĩ Mũgo aumĩte kũrĩa Kĩarũhiũ congregation Gathaithi parish. Ũigua wĩ harĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩ ũgĩtũra ũrĩa Mwathani agũtũmĩte ũtwĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twendete ageni na nĩ tũkenete nĩ gũka gwaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũmũ appreciate. Group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ GIPLC na kuma rũcinĩ nĩ makoretwo magĩtungata wega. Mokĩte marĩ gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa parish. Ũguo twĩna mũciĩ witũ wa Karura, twĩna mũciĩ wa Ragati, ona tũrĩ na mũciĩ wa Karatina. Tũmũnyitĩte ũgeni mũigua mwĩ karibu mũno mũgĩtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na mũgĩtwĩra ũrĩa Ngai amũtũmĩte mũtwĩre nĩ thĩinĩ wa ũhoro wa JPLC. Na nĩ tũkũria na gĩtĩo members arĩa angĩ othe a JPLC me thĩinĩ wa congregation. Nĩ gũkorwo na mũcemanio thutha wa service ĩno. JPLC nĩ megũcemania o harĩa hapakagwo ngari. Group on duty next Sunday ni church school, district fellowships, district shito iga fellowship tao muthenya wa Wednesday. Twina district icio ciĩ hau igacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. On Thursday twina district icio ciĩ hau Emmanuel district igacemania gũkũ igacemania mũciĩ gwa Caroline wa Njirũ Bũrĩ ũrĩa ũkaraga kũrĩa mbere ya Rabina. Plot ĩtagwo ya Wachira wa Keki. Peniel mũthenya wa Friday magacemania kwa Masi wa Irimũ kũrĩa gĩa Kairũ thaa 11 tigĩtie 15. Shunem o mũthenya ũcio wa Friday magacemania kwa Michelle wa Njogu kũrĩa Rabina 4:45 PM. Baraka district na mũthenya wa Friday magacemania kwa Eldalea Gĩtonga kũrĩa hakuhĩ na Jambo
hot pot thaa 10 cia hwaini. District icio ingĩ kwĩna district ya Tumaini na magacemania na AP Chapel, Shalom Clouds kũrĩa Mũthua, na Bethlehem district magacemania Bethlehem Clouds kũrĩa gĩa Kairũ. District icio ingĩ ciothe tanagweta magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Kĩmenyithia kuma kũrĩ Uwiano Sacco. Members ciothe a Uwiano Sacco nĩ maramenyithio atĩ mũcemanio ũrĩa ũrerĩtwo wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtĩrĩte na ũgakorwo mũthenya wa Sunday ya mweri 29 wa gatano mweri 22. Nĩrĩo magakorwo na AGM yao kũrĩa Youth Hall o gũkũ upper hall. Na agenda na nĩ thaa 7:30. Agenda cia mũcemanio ihaha karatathi-inĩ nĩgetha gwĩkĩrwo harĩa notice board-inĩ nĩgetha members acio mahote gũthoma. Mwĩrĩtwo mũgacemania inyuothe gũtarĩ gũtĩra. Kĩmenyithia gĩkĩ kiumĩte kũrĩ Honorable Secretary Elder Macharia Gĩchũhĩ. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ kiumĩte kũrĩ Academy maratũmenyithia atĩ nĩ mambĩrĩirie daycare ya twana tũnini kuma mĩeri 9 gũthiĩ na igũrũ. Mwana ũcio arehwo na irio akarĩhĩrwo ciringi 50 o mũthenya, oka atarĩ irio akarĩha ciringi 80 o mũthenya. Na ũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩenda ũndũ ũcio no one head teacher wa Academy ndukũ cia wĩra Monday to Friday. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ LCC meeting ĩrĩa ĩrerĩtwo nĩ kũgĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tĩrĩte nĩ tondũ twĩna ngwatanĩro ya ladies kũrĩa Siloam mũthenya wa ũmũthĩ, na ladies othe nĩ marorio mekinyie kuo thutha wa kiumia gĩkĩ. JPRC members nao nĩ marorio macemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Hau nĩho tũgũkinya matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũria chief witũ nĩ egũtwĩra kaũndũ gakoniĩ JPRC, tũmũhũrĩre rũhĩa gĩũka. Wega mũno registrar. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngwaria tu briefly ũhoro wa JPRC. JPRC nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa kanitha-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩruta wĩra wa Ngai kĩrĩ o kanitha-inĩ, na nĩ kĩrĩ membership member othe mũndũ ũngĩenda gũtuĩka member wa kanitha gĩkoragwo gĩkĩhingũre kĩ mũndũ wothe. Ti atĩ nĩ kĩa macibũ na thigari tondũ ndĩkĩrĩ kuo ta cibũ, na nĩ kũrĩ mũthigari ũkĩrĩ o kuo wĩtwo Gĩcũkĩ. Mũtigaga gwĩciria atĩ nĩ gĩa thigari na macibũ, nĩ kĩa mũndũ wothe tondũ tũkĩrĩ andũ othe twĩ kanitha-inĩ wothe. Twĩna parish level ũrĩa tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ JPRC, na nĩ request members marũgame. Twĩna member Karura arĩa makinyĩte, twĩna patron witũ haha, patron Oifado. Ũcio nĩ patron witũ kahinda-inĩ gaka wa JPRC. Members cia Karura rũgamai. Twĩna member Karura nĩ wacio, if to the congregation. Twĩna member Ragati. Ũcio nĩ member Ragati, asanteni sana. Na twĩna host Karatina makĩrĩ gũkũ. Nĩ wega tũkorwo tũrĩ ũguo, na nĩ open gĩkundi kwĩ member nginya arĩa mangĩenda gũka. Gĩkundi gĩkĩ JPRC nĩ hinya mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo atakĩũĩ. J ĩrũgamagĩrĩra justice, justice nĩ kĩhoto. P ĩkarũgamĩrĩra peace. R ĩkarũgamĩrĩra reconciliation, reconciliation nĩguo gũcokanĩrĩria. Naguo C nĩ harĩ creation, na nĩ harĩ nginya committee. Creation nĩ ũhoro wa ũmbi wa Ngai, ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na mahinda maingĩ nĩ twaga ihoto o kũndũ nginya mĩciĩ-inĩ, wĩra nĩ kũrĩa tũrutaga, ona nginya ona kanitha-inĩ no kũgĩa na maũndũ makwa nginya kĩhoto, mũno wa kĩhoto gĩaku nĩ kĩaunwo, na nĩkĩo twĩhota gĩkundi kwaria ũhoro wa kĩhoto na ũhoro wa thayũ na ũhoro wa gũcokanĩrĩria. Nĩ tuonaga ũhoro wa kũgĩaga thayũ gũtigĩkorwo nginya na kũgĩa kĩhoto gũtikorwo na thayũ, na nĩ wega mũndũ gũikara na thayũ na ũrĩa ũngĩ tondũ nĩguo Ngai angĩkĩenda tũikare. Njuge nĩ tũthomithagia maũndũ maingĩ,
twina mo tukona topics nyingi tukona civic education twaragia horo tari mahinda mara turaria horo wa githurano kire kuhiriirie kiri mweri kenda wa kanana tukamwira ati ni kihondo ya kuguthurana tukauga ati ndukumira guthurana ati uguikara mucii ringi uhoe kana ona uguikara wina party ya ku play kana ya party yaku bururi-ini witu tondu uthurani witu wa Kenya tukorwo uri contraction korwo uri miaka 5 yathira tugacagura atongoria angi twina ugiririku cio wa gucagura andu tondu uri o guku ukiri o mu Kenya maundu magithii ura maguthii uri o kuo ndurituika tondu we kanitha-ini ati riu ati we ndukuhutio ni maundu macio tutauma kanitha-ini no ithu cokaga na kuria bururi-ini no ithu twina kuria twina andu kuria no ithu turathio na amoitu guku ni campaigners na tumuwe muri ukiri o guku utigukiurio ucampaign na thayo utikarumane kurumana ni mahitia tondu ngiruma mundu kana uhure mundu ukuhura mundu ndu wa mundu ucio uramuhurira uratuma urumane ona ndakui wanyitwo umuthi atone urumanie ni ndu wa mundu ng'ania kana fulani uguthi wohore o wiki ukorwo iraya bori wiki individually koguo ndukagwiciria ati hihi ukurumana mundu cio akurumirira ati athia guteithie ndaguteithia na ona mundu uri gucagurwo tikuga ati agucagurwo oke ati akue mathina maku mothe ndangihota kumakua koguo tucagure na uigiririki tucagure andu aria mangituteithia andu aria mangiariria uhoro wa thayo bururi-ini andu aria etigiri Ngai mangituma ona korwo ta kuhoya gutuhoya tucokanire tukahota kuhoya na thayo kwi mabururi mangi o guku tuturaga thi ino utahota gucokanire gutucokaniriire ni kwaga thayo na ni undu wa utongoria hi utongoria ukiri muru koguo tuhoye Ngai mweri cio kenda ciakinya tuge na thayo bururi-ini na tuthurane na tukomira guthurana nitwaragia maundu maingi tubagia nginya uhoro wa topics ta tukwara topic igwo ta hanini uhoro wa rights twari uhoro wa rights cia ciana twabe turanie mwana ni mundu wothe takinyitie miaka 18 ena kihoto giake na kihoto giake kiganitio maita mana kuri kihoto gikorwo ki survival rights iyo ni right imwe ya mwana survival rights ati mwana agirwo gukorwo ati akimenyererwo na maundu maria mangirehe thina mutura-ini wake maria mangiretuma hihi akione ugwati hihi ta wagi kugana maundu maria mangi iyo ni survival right ni kuri protection right no kihoto kimwe kia mwana na ni kuri developmental rights ni agirwo gukurira kundu kwega akore kundu kwina aciari na amenyerwo ni aciari eri mwana agirwo kumenyerwo ni aciari eri na iko atake na aciari eri mwana akamenyerwo ni muciari uria wagitigwo na iko muciari hatikirwo na muciari ona umwe ni kuri mundu caguragwo ringi muciari atanagithii kana atanakinya ringi ona konta kuhuruka ni akiugaga hihi mwana wakwa ndingiendaga ikarona na mwana indo ciake njagirwo kumenyererwo okorwo ni ta mugunda ni title na kindu ta mugunda no ndangihota kwandikithio mugunda ucio utuike wake ari mwana koguo ni amenyagirirwo hihi ni mundu wacaguritwo amenyerere uhoro wa indo cia mwana ucio koguo twaragia maundu maingi topic nyingi turugia na mahinda macio ma kumwariria na ngukinyia hau Ngai amurathime na muonekanire Chairman riu kahinda ga chairman. Thank you. Usually tanagira na registrar arume othe ni mukumenyithio mweri 12 Saturday thaa 11 mweri 21 Saturday mweri uyu twakona fellowship ya all men so please all men in the house Saturday thaa 11 come we meet in the church tukona fellowship kuhoya na guthoma kirikaniro na kuga maandiko ma Ngai na kwaraniria at most 1 hour we shall be done please tukwenda kwambia undu ucio thini wa arume nigetha twikanire urugari na tunyitanirire purpose to come na Ngai ni ukurathima. Thank you. Riu tuguthi mahinda mangi ma kuhera ciana na kuburura twitikitie tugitongorio ni patron wa JPRC. Mwathani agocwo rugamai nigetha tuburura twitikitie nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbo iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu
waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩa kuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kwoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai tũhoe. Thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twagũcokeria ngatho rũciinĩ rwega kuona atĩ nĩ ũtwarahũrire Mwathani na acoka gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ thank you nĩ ũndũ Roho waku Mũtheru akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire. Ngai ithe witũ nĩ ũrathiĩ na mbere na kwaria na ithuĩ. Ngai ithe witũ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana iria tũhete Mwathani irĩ ngerenwa Ngai ithe witũ iria itũkenagia Mwathani tugacirehe moko-inĩ maku Ngai ithe witũ tugakũria ũciĩtungatĩre na ũciĩmenyerere Mwathani. Iria nini Ngai ithe witũ itakinyĩte gũthiĩ cukuru iria mĩciĩ-inĩ Ngai ithe witũ koragwo ũrĩ hamwe nacio rĩrĩa i mĩciĩ-inĩ Ngai ithe witũ. Na wale me cukuru Mwathani cokaga kũmarathima rĩrĩa me cukuru Ngai ithe witũ iragĩrĩria mĩtino yothe rĩrĩa ciana icio irakorwo igĩthaka Ngai ithe witũ. Arĩa marĩ primary secondary ona nĩ kũrĩ Ngai ithe witũ marĩ university ona colleges Ngai ithe witũ ciothe no ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani kĩmatungatagĩre hĩndĩ ciothe Ngai ithe witũ. Na warutani arĩa mamarutaga tũkamaiga moko-inĩ maku Ngai ithe witũ acio hete ũũgĩ wa kũruta ciana na nĩgetha magĩe na ũũgĩ Mwathani. Onao matungatagĩre hamwe na mĩciĩ yao tuĩkaga wa kũmonekera riumagarĩro rĩao ona ihũndũkĩro Ngai ithe witũ. Aciari ona wa ciana icio ngakũhoya Ngai ithe witũ coka kũheana indo iria ciagĩrĩire cia gũtungata ciana. Toguo Ngai ithe witũ twarĩkia gũthomerwo atĩ ciana nĩ irĩ right ciao Ngai ithe witũ. Nĩ kũrĩ mũciari rĩngĩ ũtoĩ atĩ mwana nĩ arĩ right yake Mwathani. Gĩcoke kũhe ciana aciari wendo Ngai ithe witũ magĩtungata ciana icio Ngai ithe witũ. Arĩa marenda bithi Ngai ithe witũ tondũ nĩ hĩndĩ cukuru ĩracokirwo coka kũheana Mwathani ona uniform na kĩrĩa kĩngĩ ciana icio igĩkorwo ikĩbatarania ona irio Mwathani coka gũtũhe. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya mbura ĩrĩa ũraheanĩte Mwathani na no tũrakũria ũthiĩ na mbere na gũturĩria mbura na nĩgetha irio icoke cia gũkũra Ngai ithe witũ. Na nĩgetha ciana ici Ngai ithe witũ itikae gũtetia aciari nĩ ũndũ wa kwaga gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Tũgetiganĩria harĩ we tũkĩmenya nĩ ũkũmeka wega o wega-inĩ ũcio waku na mũrũguo tũkahona tũgacokia ngatho. Amen. Rĩu tũkũigua tũgĩthomerwo na ithomo ritũ rĩa mbere kuma Nehemia 6 kamũhari kemwe nginya 4 na mũthomi nĩ ayũĩ. Mwathani agocwo. Ngai witũ akumio. Njĩtagwo Wangarĩ wa Mwangi, ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, ndĩ na gĩkeno kĩa ũhonokio. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 6 tũritie mũhari wa mbere nginya mũhari wa 4. Nehemia 6 tũrutie verse 1 nginya verse 4. Kei tũtwarane. Na gũgĩkinya atĩ Sanibalati na Tobia ona Geshemu ũcio Mũarabu ona arĩa angĩ a thũ citũ maheo ũhoro wa atĩ nĩ njakithĩtie rũthingo ona atĩ hatirĩ ithenya ona rĩmwe rĩtigarĩte rĩa kũndũ kũrĩa kwarĩ gũtharũku ona harĩa ona hĩndĩ ĩyo itekĩrĩte mĩrango ya ihingo rĩ. Sanibalati na Geshemu makĩndekanĩria makiuga atĩrĩ, ũka tũcemanie gatũra-inĩ kamwe ga tũtũra twa bũrũri ũrĩa mũgũu wa Ono. No rĩrĩ macirĩire kũngera ngero na niĩ ngĩmarekeria andũ makamere atĩrĩ, ndĩna wĩra mũnene mũno ngũruta na tondũ ũcio ndingĩhota gũikũrũka njũke. Kaĩ wĩra ũngĩgĩtithia hĩndĩ ĩrĩa ndĩũtigĩte ngoka kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ kĩ? Fona nĩyo ya kũrĩkia. No makĩndekeria andũ mahinda mana makĩnjĩra o ũguo. Niĩ na niĩ ngĩmacokeria ũhoro ũtariĩ o ta wa mbere. Injiri iendelee. Wega, eneo second reading ithomo rĩa kerĩ nĩ kuma Petro wa mbere 1:13 nginya 16 na mũthomi yakĩũĩ.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa nĩ Grace Wanjiru wa Mũciri na Jesu nĩ Mwathani. Nĩekĩrĩte ngoro yakwa thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Ithoma rĩake rĩrauma Petro wa mbere 1 from 13 nginya 16. Na nĩ ngũthoma. Tondũ ũcio wĩhotorei meciria-inĩ manyu na mũikarage mũterigĩtwo mũkĩrĩgagĩrĩra o kwĩrĩgĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa mũkareherwo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikehananie na mĩhianĩre wa ũrĩa mwatariĩ mbere rĩrĩa mwatũire mũtoĩ Ngai na mwathagwo nĩ merirĩria moru. Ĩndĩ kuona atĩ ũrĩa wamwĩtire nĩ mũtheru, ona inyuĩ tuĩkai atheru mĩthiĩre-inĩ yanyu yothe. Nĩ ũndũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, no nginya mũtuĩke atheru nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru. Injili ya Bwana iendelee. Wega nĩ ũndũ athomi matũthomera wega mũno clearly. Rĩu tũkũrũgama tũine rwĩmbo wa notu new na old 82 nĩgetha twĩte mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu mwene niwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ, twaga kũgera njĩra ĩyo tũkĩgio mwaki-inĩ, tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku. Jesu mũhonokia, Jesu mwene niwe wa ma, niwe ũhoro wa Ngai, ũhoro wake wathira, tondũ no wega ũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku. Jesu mũhonokia, Jesu mwene niwe muoyo, arĩa mamwĩtĩkagĩra matingĩrwo na tene. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku. Jesu mũhonokia, njĩra na mahũa muoyo, ĩrĩ na wĩtiga we, ĩmũthani na mũndwari na nĩ mũrata. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku. Jesu mũhonokia. Nĩtũikarei thĩ. Rekei twĩtĩkie na tũhoe nĩ tondũ wa kiugo. Nĩguo twoimbũra na tũnua twitũ harĩ we Ngai mwene hinya wothe, o we mũmbi wa igũrũ na thĩ, atĩ nĩtũkũgera njĩra yaku ona twĩtĩkie ndeto ciaku, o we mũtũhonokia. Ĩtĩkĩra Mwathamaki wĩ tha nyingĩ ma kwaria na ngoro citũ kũringana na ũrĩa we Baba ũkuona nĩguo kwagĩrĩire. Twambararia ngoro citũ na kũrĩ we Mwathani, tũkĩhoya ithamakĩrwo nĩ we Ngai we ũtũraga muoyo, we ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra njĩra citũ. Nĩtũgũkũhoya nĩ tondũ wa ũrĩa tũragiginya na Mwathani na ũhoro wa gũkorwo twĩiguĩte thĩinĩ wa meciria maitũ. Ngai Baba mwene hinya wothe, nĩtũgũkũria wĩingĩrĩre mĩtũrĩre itũ nĩguo tũtikanae kwĩrigwo twĩkore magerio-inĩ. Tũkwenda gũciara o maciaro maringaine na kwĩrira ithe witũ mwene hinya wothe, nĩguo Baba tũtikanae gũconoka tũgĩũka na gũkwĩra maya nĩmo manja marĩa twakũrehera wegaine na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo. Baba mwene hinya wothe, ciana ciaku igaikara gũthikĩrĩria kiugo gĩaku,
ndahoya baba mwene hinya wothe kuhutherwo niwe Ngai ithuothe tuthamakire na hinya wa roho waku mutheru tuiguithie wega ugiturathima namo maroho maria mokagirira ndungata ciaku mwathani na meciria ma andu aku magithikiriria kiugo giaku Ngai twamokerera thiini wa ritwa inene na itheru ria Jesu Kristo mwathani ngie hamwe na ithuĩ tutungatire na wega na utugi waku ni wega-inĩ wocio mwathani ona muhonokia witu Jesu twahoya na twetikia mwathani arogocwo Bwana Yesu apewe sifa njitagwo otogwo registrar oiga Beth Nyaguthie wa Mugo nenyenda Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia ni ahonokirio kahinda na akamenyerera uhonokio ucio wakwa ti tondu wa kwagirira no ni kuiguirwo tha nacio tha cia Ngai igatuika cia kugia iguru riakwa uguo ngakinyukia o muthenya ikinya gwa ikinya ngiugaga mwathani ngwenda guciara o maciaro maria tu maringaina na kwirira kuria watuikire wa gukinyia muturire-ini wakwa mwathani arogocwo uguo ndina uira Jesu ni ahonokagia na agaturia andu acio niguigua gucokia ngatho hari kanitha the leadership of the entire church ni tondu wa kuheo kanya gakwa gaka niguo njuke tugayane kiugo kia Ngai hamwe na inyui njoke ngatho ciakwa ingeikinyire mutungatiri wanyu nigwitikira gucia pulpit yake nanie mwathani wa moyo atuike wa guturathima ithuothe mwathani arogocwo ndirenda gwitikia ithuothe ni turamenya turi na theme iria iratutongoria na ni tukoretwo tukiaria uhoro wayo theme yake theme yake the fruit of self control kwihotora meciria-ini maitu na guikaraga tuterigitwo githe tiguo I think that is the correct definition of self control riri itunda rimwe ria roho mutheru mwathani arogocwo uguo twatuika andu agukorwo meciria maitu ni tumehotorete to be alert no horo wa guikara tuterigitwo ni turikoragwo turi andu aguikara turi na kirigiriro na guikaraga twirigireire wega o uria tukareherwo hindi ria Kristo akaguranirio ndaigua kwaya yatuinira na ni aturirikania ati ni kuri na kindu tuigeirwo na ni tukaheo tweka ati atwarikia gutoria githe tiguo mwathani wa moyo atuike wa guturathima njuge ati ni ndarikia gutaura kiugo kiu gia self control horo wa guikara tuterigitwo thiini wa meciria maitu na njuge ati riria turaria turita a Kristiano aria twitikitie uhoro wa Kristo wa Ngai twaragia uhoro wa kuiguirwo tha na njira ya kiroho kana utugi wa Ngai uria atugaga andu aria metikitie naguo na njira ya kiroho ugakorwo ati ni ukuhota kwiima maundu ona ukionaga uria maundu maikaire wahota kuona kuri na opportunity njega igukurehera umithio muturire-ini waku no ne tondu wa gwitikia na ne tondu wa gukorwo ni urona undu ucio ndurarehera Ngai ugoci undu ucio koiga nduri na bata muturire-ini waku mwathani arogocwo no twagithie mwena uria ungi wa the secular world tugaga ati uhoro ucio wa gukorwo twihotorete thiini wa meciria maitu tutekwirigwo tuthia tukoiga na githungu tugaga it is the will power na ni twaragia ciugo nyingi muno cia kuga no uhote kwigiririria no wakora andu aria metikitie moigaga no roho wa Ngai ungituteithia gwika maundu maya mwathani arogocwo ni tondu wa gutaukwo ati tutingihota turirikane Ngai agitumba tumbire na muhiano wake uguo character ya Ngai ethaine witu na nikio maundu mothe twenda kuhe attribute to the spirit of God mwathani arogocwo uguo maundu macio ni mahotekekaga makwirigiriria ona gutuika wa gukuo ni maundu ma dunia kana raha kana kiria giothe turona gitiagiriire gukorwo ugitikira ni ugukorwo wi mundu wa kwikorwo wiiguite na kwirigiriria kuma kuri maundu macio turenda kwaria uhoro wa the passion and the last of the world ni uhoro waku we na nie guikara
tũrĩ na ngwatanĩro nũmu harĩ Kristo wa Ngai. Tũinaga na tũkaumbũra tũkoiga atĩrĩrĩ, tũikara thĩinĩ wa Mwathi Jesũ, nake aikare arĩ thĩinĩ witũ, tũrĩkoragwo tũrĩ na maciaro maringanĩte na kwĩrira gwitũ, thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake, hihi mũratarĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe wetĩkĩra Kristo akoragwo akĩmũtongoria kana gũkorwo Kristo arĩ thĩinĩ waku, nawe nĩ ũrĩhotaga gũciara meciaro mau Kristo aroiga marĩteithagio nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ endaga tũgaikara hĩndĩ ciothe tũkĩmwĩciragia. Gũikara tũgĩciragia Ngai nĩ kũrĩa tũthiaga tũkona mahinda marĩ mothe you are praying, you are not ceasing in prayers. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũcio ũgagũteithia gũkorwo ũkĩihũrĩrĩrwo nĩ Roho wa Ngai. Ririkana nĩ command tũdicae kũihũragio na Roho Mũtheru mahinda kwa mahinda. Nĩkĩ gĩtũmi Ngai ekwenda tũkorwo tũgĩkorwo nĩ tũrerirĩria kũihũragio na Roho Mũtheru wa Ngai? Nĩ tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, Roho akorwo arĩ thĩinĩ witũ, ithuĩ kũrĩa twakũrirwo kuma ũkombo-inĩ, Roho nĩ arĩtũheaga hinya tũgekaga maũndũ marĩa mararingana na kũũrwo ũrĩa tũkũũrĩtwo kana kuohorithio kũrĩa tuohorithirio. Tũgakorwo atĩrĩrĩ, kũrĩa twoimire rĩ tũtingĩrirĩria gũcoka, tondũ nĩ tũrĩ na ũhoro wa gũkorwo twĩiguĩte na tũgakorwo tũtiratuĩka andũ a kũhotwo nĩ meciria kana marĩa matũrigicĩirie. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu apewe sifa. No nĩ kũrĩ na tũmaũndũ, na ti tũmaũndũ nĩ imaũndũ, tondũ ũrĩa njĩtaga ũndũ no korwo we wĩtaga kaũndũ. Nĩ kũrĩ challenges ciũkaga mũtũrĩre-inĩ, atĩ we ũkwendaga gũkorwo nĩ ũraciarĩra Ngai maciaro maringaine na ũrĩa wĩtĩkĩtie kana na ũrĩa wĩrirĩte. Ũguo wamenyire nĩ ndakũrwo kũrumana nĩ mehia ndigũcoka kũrumana, nĩ ndakũrwo kũmenana nĩ mehia ndigũcoka kũmenanaga. Tũmaũndũ tũu nĩ tũthiaga tũgekora nĩ tondũ wa challenges iria ciũkaga igatũkora mĩtũrĩre-inĩ. No ũgakorwo nĩ wakua ngoro, ũkaigua na ndũkwenda, nĩ watee kĩĩrĩgĩrĩro, ũgakorwo we wona waga maũndũ macio, wanyitwo nĩ maũndũ macio, wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire ũkaremwo nĩ kũũhingia. Mĩhĩtwa ĩrĩa woire ũgakora nayo nĩ thararire, ona gũtirĩ ũndũ ũngĩrĩkia, ũgatuĩka mũndũ wa gũthangania mũtũrĩre-inĩ. No tareke tuone rĩrĩa mathĩngĩthĩ moka thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka andũ a gũ-compromise with the situation how it was or how it is. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia kũringana na kiugo ũrĩa kĩahĩtũka na ũrĩa kĩroiga, Nehemia nĩ aratuonia atĩrĩrĩ, tũngĩtuĩka andũ a gũkoragwo meciria maitũ twĩiguĩte, gũtirĩ hĩndĩ mathĩngĩthĩ mau mokaga mũtũrĩre-inĩ kana iremithia icio ciũkaga mũtũrĩre-inĩ ingĩtũgiria gwĩka kũringana na ũrĩa Ngai endete twĩke. Mission ĩrĩa Ngai atũheire mũhuro ũyũ wa riũa, okorwo nĩ gũtongoria gĩkundi ũtongoragia, okorwo nĩ district ũkoragwo nayo ũgĩtongoria, na harĩa hangĩ hothe ũhetwo wĩigĩrĩrĩki, wĩra ũcio nĩ ũkũũhota, tondũ Nehemia atuonia atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩrema mũndũ wĩiguĩte kĩ arĩ nario ithe witũ, gũtirĩ wĩra ũngĩrema kĩ. Kanitha ũyũ wanyu nĩ mũnene mũno, ndiramũigua, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria angĩkorwo nĩ tũgũkorwo twĩiguĩte na tũkarega gũtahwo nĩ maũndũ macio tũreta mathĩngĩthĩ macio ma mũtũrĩre-inĩ. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nehemia nĩ arĩ karũgano kega mũno tũngĩcoka na hau thutha. Akoragwo mũndũ waikaraga harĩ mũthamaki, ũmũthĩ ũyũ tũngiuga nĩ personal assistant, tondũ tũkĩaria matukũ mau twamwĩtaga the cup bearer. No tũgakora atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ arĩ na wĩigĩrĩrĩki ũcio na nĩ amenyaga ũũ nĩguo ndĩrenda, ũũ nĩguo Ngai anjĩtĩire gwĩka. Ũguo o kĩrĩa gĩothe kĩrĩũka, ndeto iria irĩ ngora kuma mwena na mwena, niĩ nĩ ngũhota kũhinga matũ makwa
nĩ tondũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ maya no makũgiria wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Na nĩ tondũ wa kwenda gũkorwo exercise that character or the fruit of the spirit, ĩyo tũreta ũhoro wa gũkorwo tũkĩigua na kwaga gũtahwo nĩ maũndũ macio. That's the self control. Rĩrĩa watuĩka we thĩinĩ waku nĩ wetĩkĩria Roho Mũtheru wa Ngai agũtwarithie, agũnache, agũtransform mũtũrĩre waku, thĩinĩ waku nĩ githe guo ũhote gũciara maciaro mega. Kũrĩ maũndũ marĩ gũkoraga na maũndũ mau magũkora rĩ ũrĩkaga atĩ tareke tuone nĩ atĩa. Rĩrĩa wakorwo wĩna that power of the self control, ukamenya atĩrĩrĩ nawe nĩ Roho ũcio nĩ watũma thũ ciaku cia kĩroho ciarahũke. Rĩu nĩ waingĩra mbara-inĩ. Amwe itũ twanaigua guoya kũhonoka, amwe itũ twanaigua guoya gũthurwo ikundi, ona gũthurwo harĩa hangĩ kũheo ũigĩrĩrĩki nĩ tondũ wa gwĩtigĩra ũrĩa andũ mekuga. Nehemia aratuonia atĩrĩrĩ atĩ ona thũ cia kĩroho ciagũkĩrĩra thĩinĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire gĩta kũgĩa na hinya na ndũkae gũte kĩoneki. Ndĩrenda kũrĩkia gwaka rũthingo. Nake Sanballat nĩ aigua rũthingo na rwĩ hakuhĩ. Taririkana na hau thutha ũrĩa kwarĩ thĩinĩ wa chapter 4 and chapter 5 ya Nehemia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Sanballat ona makiuga rũthingo rũu rũrakũ hau no rũhũrwo nĩ mbwe, rũu rũngĩringwo ũguo no gũthira. Na rũthingo rũu nĩruo ararĩrĩria ũhoro waruo haha. Sanballat na mũndũ ũgwĩtwo Tobias na Geshem maigua rũthingo rwĩ hakuhĩ gũthira, rĩu rũtigarĩtio gwĩkĩrwo mĩrango, magĩtuĩka andũ a gũkorwo matingĩkoma toro ũgakomeka, matingĩrĩa irio igakinya nda. Gĩtũmi nĩ tondũ wĩra ũrĩa nĩ ũgũthira, wĩra ũrĩa Ngai etĩire Nehemia. Mwathani arogocwo. We hihi wĩkaga atĩa mũtũrĩre-inĩ rĩrĩa ũtongoretie Women's Guild? Tumia ti ahũthũ, tũrĩ maũndũ maingĩ nĩguo kana tiguo? Nĩ mũmbere witũ. We wĩkaga atĩa rĩrĩa wĩ gĩkundi-inĩ kĩa Boys and Girls Brigade? Rĩrĩa ũraigua ona gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ training, wĩkaga atĩa? Nĩ kuuga ugaga nĩ ngũtiga gĩkundi kĩu? Nĩ kuuga ugaga rĩu andũ aya nĩ mararia ũru, rĩu niĩ ona gĩkundi ti gĩakwa? Wĩra nĩ wau, wĩra nĩ wa Ngai na nĩwe ehokeire gĩta kũmũthikĩrĩria na ũndũ wa gũkorwo meciria maku nĩ wĩiguĩte. No ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma ũrehere Ngai umithio wa gũkorwo nĩ ũraciara maciaro. Nehemia agĩciara maciaro mega, agĩtongoria ciana cia Isiraeli igĩtuĩka cia kũrũgamia rũthingo rwa Jerusalemu ĩrĩa yathararĩte. Mwathani arogocwo. Mwathani aheo ũgoci. Nĩ tondũ thũ ciatuĩkire cia kũruta wĩra na kĩo, marĩ thũ harĩa kabere magĩtuĩka rĩu ona nĩ megũka na njĩra ya gũkorwo marĩ arata. Nake Nehemia nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ mũndũ wehokete hinya wa Ngai ũmũtwarithie maũndũ-inĩ marĩ mothe, na ndangĩendirie ũndũ ũkũrehera rĩtwa rĩa Ngai gĩconoko, Roho Mũtheru wa Ngai ũkĩmũharũrũkĩra. Mwathani arogocwo. It is only God who is capable of giving us the discerning power or the discerning spirit. Ũkahota gũkũrana nĩkĩ gĩkĩ ndĩrona haha. Test every spirit. Andũ aya tondũ mauga nĩ magũnjĩtarĩ, ona nĩ moiga rĩu tũthiĩ nĩ makũndwara handũ tũthiĩ tũkarĩrĩrie na kũrĩa estate-inĩ na kũrĩa kũretwo Honorĩ. Ũhoro ũcio warĩ na Ngai kweli? Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia nĩ tondũ wa gũkorwo ngwatanĩro yake na Ngai nĩ yarĩ nũmu, Ngai akĩmũhe ũhoti wa gũtaũkwo atĩ aya ti andũ marakwendera wega, maretha njĩra o ũrĩa wĩra ũyũ ũngĩrũgama na ũtharare. Twaikara twĩ thĩinĩ wa Mwathani arĩthiaga agĩtũheaga ũguũrio mũthenya o mũthenya, ihinda o kwa ihinda, na ithuĩ tũgakorwo tũtirĩ ũgwati-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndũkae gwĩtigĩra ngurubu ya ũregani. Mwathani arogocwo. We coka wĩra-inĩ ũrĩa Ngai akũhete, hoya Ngai akũhe hinya ũkahota gũkorwo ũkĩ-exercise power ya gũkorwo wĩna that self control. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia ndatuĩkire wa gũtahwo,
nĩ kũigua atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mega arerĩrwo, tondũ ndĩrenda gwĩciria haha ndũmĩrĩri ĩno yatũmagwo thiũke twaranĩrie nĩ tũthiĩ kũrĩa, nĩ harĩ ona tũmaũndũ tũingĩ mũno twarĩ very convincing ngĩciria, tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa mũndũ agũtũmĩra marũa kana agũtũmĩra text rĩ, githĩ to nginya agerie gũgũconvince nĩ githĩ guo wĩtĩkĩre ũndũ ũcio. No Nehemaya nĩ acanũkire kana akĩona haha wĩra wakwa nĩ wathũka, niĩ ngwatanĩro yakwa na Ngai nĩ yatharara, niĩ ngwatanĩro yakwa na mwathi wakwa Ekinyi ũrĩa wathanaga mahinda mau nĩ yatharara, tondũ nĩ onaga mũndũ wa kwĩhokwo. Hĩndĩ Nehemaya nĩ tondũ wa kwĩhoka hinya wa Ngai, Ngai nĩ amũteithirie na ndatuĩkire wa gũtukania kana wa gũtuĩka wa gũcompromise. Ndenda kuga tũngĩrora maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter number 6 and verses number 11 to 16 nĩ tũgũkora maũndũ macio ũrĩa Ngai ekagĩra andũ ake. Na njuge atĩrĩrĩ, ndũkanae gũtuĩka wa kũrutwo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũingĩ tũtagĩrĩire. Number 1, njokere o rĩngĩ njuge discouragement ciothe hinga matũ. Mwathani arogocwo. Nehemaya nĩ ahotire kũhinga matũ, we akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ mwanjĩta na niĩ nĩ ngũcokia message ndĩmuonie kũu mũranjĩra nĩ kwega mũno rĩ, ti kwega gũkĩra wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yakwa. Ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ kana rĩrĩa twaigua kwĩna retreat tũrĩ kanitha-inĩ na twĩ na ikundi nyingĩ mũno, wĩ Girodi, wĩ PCMF, wĩ Boys and Girls Brigade, wĩ Church School, wĩ JPRC, arĩa angĩ tũrĩ kũ, kũrĩa kũngĩ kũrĩ Health Board, twĩ evangelism. Rĩrĩa gĩkundi kĩmwe gĩatuĩka nĩ gĩgũgĩa na retreat kana kaũndũ karĩa kangĩ rĩ, na kĩrĩa kĩngĩ kĩnako rĩ, wĩkaga atĩa? Wĩtĩkio witũ nĩ ũragerio, wĩcirio witũ nĩ ũragerio. Mwathani arogocwo. Nĩ tũhoyage Ngai tondũ icio ciothe nĩ huduma na nĩ Ngai ũgwĩtĩte. Can we ask God to give the strength to be able to balance maũndũ na hinya wa Roho wake Mũtheru ũgatũteithia kũmenya rĩrĩ tirio ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ retreat. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno mangĩthiĩ gĩkundi kĩu kĩngĩ, niĩ ndigũthiĩ haha mũno mũno njarĩrĩria inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa ikundi cia ciana. Rĩrĩa gĩkundi kĩu kĩngĩ, na ndiruga gwĩ gĩkundi superior gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ, rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩngĩ kĩakorwo kĩrĩ na huduma nĩ kĩrathiĩ retreat, kindly allow them to go serve ciana ici. Nĩ gĩtũmi nĩ tondũ ũyũ nĩ kanitha wa rũciũ. Gĩkundi kĩrĩ o na no tũgũthiĩ hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ, githĩ tiguo andũ a Ngai? Ĩni tũtuĩke andũ a gũkorwo tũtiratuĩka andũ a gũcompromise, na ndinoiga atĩ gũthiĩ retreat nĩ ũru, but ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ gũtirĩ Sanbalat ũrĩa ũka na rĩtwa rĩa Sanbalat, na gũtirĩ Tobia ũrĩa ũka na rĩtwa rĩa Tobia. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya, ona nĩ kũrĩ andũ angĩ matũrigicĩirie arĩa tũikaraga nao nĩ jirani aitũ, nĩ ibasi citũ, arĩa tũrutanagithia wĩra nao mawĩra-inĩ gwitũ. Mũndũ no one biacara yaku nĩ ĩrathiĩ wega mũno, no ndaramenya hinya waku kũrĩa umaga, hinya waku we ũrutaga harĩ Ngai. Mũndũ ũcio agakĩrirĩria ũrĩa we wĩkaga, agatuĩka ona hĩndĩ ĩyo mũndũ ũtarĩ akwĩra ngania nĩ tũthiĩ out for a coffee, ngania nĩ tũthiĩ out for a dinner, mũndũ ũcio ndarĩ akwĩra ũguo, no tondũ nĩ arona ũrĩa wĩra waku ũrathiĩ, nĩ arenda kũmenya kana gũcokia wĩra ũcio waku na thutha. Aratakwa kana arata Mwathani, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũkona mũndũ ũcio ona no akũrĩhĩre mũthiĩ handũ na ti thikũ ĩmwe nĩ thikũ igĩrĩ, kaĩ ũrata ũcio wakĩagĩra atĩa? Nĩ tũtuĩke andũ a gũkoragwo twĩiguĩte mahinda-inĩ marĩ mothe. Rekei tũhoyage Ngai nĩgetha agatũhe ũguũrio wa Roho wake Mũtheru. Maũndũ mothe nĩ mahotekekaga kwa hinya wa Ngai, agatũgitagĩra gwĩkora tũrĩ mĩtego-inĩ ta ĩyo. Tũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 3 Kamuhari 5 na 6 nĩ tũgũkora atĩ Ngai nĩ aheaga andũ ake hinya, nĩ tondũ ũrĩa wothe twahoya na ũrĩa twamũria nĩ arĩtũguũragĩria na agakorwo agĩtũthara tũtikanae gwĩkora magerio-inĩ. Mwathani arogocwo. Again, harĩ kaũndũ ke haha gatagatĩ-inĩ, ndũngĩhota kũjaji mũndũ angĩkorwo ndũrĩ ũrainvolve Ngai. Motive no njoke ngwĩtĩra kaũndũ gaka kana ngũhe this offer, ũtaconsultete Ngai ndũkanae gũjaji mũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩguo Nehemaya ekire. He himself had to consult God first in order for him to make that ruling in terms of discerning. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ,
Nehemiah ahotire gukinya to that conclusion. Nĩ tondũ rĩrĩa akinyire akirora na thutha akiririkana andũ aya nĩo moigire rũthingo rũrũ nĩ rũkwamũrwo nĩ mbwe, nĩ ahotire kũhũthĩra history ya past go face the future which was ahead of him. Nĩ tũtuĩke andũ a kũgeragia maroho mau. So rĩrĩa tũra make that judgment, ndũngĩũkĩra ũguo make that judgment, korwo wĩna valid reasons iria igũtũma you come to that conclusion. It is only capable by the power of the Holy Spirit. Mwathani arogocwo. Naguo rĩrĩa maũndũ moneka mega mũno, twĩkaga atĩa? Nĩ tũtuĩkaga akuona wĩra witũ nĩ wagacĩra, tũgatuĩka na tuona rĩu ngirũreti ya Ngai nĩ itũ. Nehemiah aratwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya ona matinda magĩtũma ndũmĩrĩri nĩoke mathiĩ na kũrĩa, we arũgamire put, ndatuĩkire wa gũtuĩka distracted nĩ kuona atĩ thũ ciake nĩ iratuĩka so much persistent kũmwĩta nĩgithaguo mathiĩ. Nake acokirie onake gũkorwo arĩ so persistent ati ndingĩtiga wĩra nĩgithaguo njoke tũthiĩ na inyuĩ harĩa. Ndũgae gũtiga wĩra wa Ngai ũthiĩ ũgeke kaũndũ kangĩ, tondũ Nehemiah aratuonia atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakorwo arĩ focused, mũndũ ũreciria na mwĩcirĩrie mwega ũreima nĩ tondũ wa Ngai, wĩra ũrĩa Ngai akũhete nĩguo we ũtuĩkaga wa kũhe kipau mbele, nĩgithaguo ũtuĩke wa gũkorwo nĩ waciara maciaro marĩa tũroiga maringanĩte ona kwĩrira. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiũĩ mũthenya wa ũmũthĩ we rĩrĩa wekora gatagatĩ-inĩ ka maũndũ ta mau wĩkaga atĩa, ndiũĩ. No ũrĩa ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona ũgĩcokia icokio kũrĩ arĩa mũrang'ethanĩra nao, arĩa mararũa nawe na mũtũrĩre waku wa kĩroho, cokagia ũiyũrĩtwo nĩ ũcamba wa roho, nĩ tondũ mũrĩ ndũgũ na Ngai. Maya nĩ maũndũ marĩa mahotekekaga tu kũrĩ andũ arĩa metĩkĩrĩte Kristo wa Ngai aikare arĩ thĩinĩ wao. Mwathani arogocwo. Nao nĩ mahotithagio maũndũ macio magagĩkorwo maikarĩte marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na kĩĩrĩgĩrĩro gĩtegũtuĩka gĩa gũtharara, nĩ tondũ ngwĩima ngũruta wĩra ũyũ ona guoka imakanie kana ihuhũkanio, ndiretuĩka mũndũ wa kũinainio nĩcio, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ njigĩirwo, nĩ kũrĩ na igai nganeo ndakinya kwa baba. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũcio wa gũkorwo ũrĩ na itunda rĩu kana ũrekereirie roho agaikaraga thĩinĩ waku kinywa kaya gũciara itunda rĩu rĩake, ũrĩkoragwo wĩ mũndũ mwathĩki. Mwathani arogocwo. Ũgakoragwo gũtirĩ ũndũ ũrona wĩ mũnene. Tũgoka kanitha-inĩ, ũkorwo nĩ ndugu ama dada ũcio mũriganĩtie nake, nĩ ũkũmwĩra ng'ania hau ndinanyita kwanĩrĩirwo atĩa, ona ndũkũigua ũkĩmaka ũkĩarĩria ũcio mũriganĩtie nake kanitha-inĩ. Kũrĩ kũndũ andũ mũndũ athiĩ aikara gĩtĩ-inĩ nĩ aikara hau, ona kũrĩ kũndũ andũ mathiaga magatuĩka gĩtĩ kĩrĩa no gĩikarĩirwo nĩ ng'ania. Mĩtugo ĩyo ti andũ marĩ na maciaro kana itunda rĩrĩ rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Mau timo maciaro marĩa Jesu arenda makorwo magĩciarwo nĩ ciana cia wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Twatuĩka andũ a gwathĩka, gũtirĩ ũndũ ũrĩ tũrema. Twatuĩka andũ a gwathĩka, ona rĩathani rĩrĩkũ tũrĩona rĩrĩ iritũ, tũtirĩremwo nĩ kũrĩhingia. Mĩciĩ-inĩ gwitũ athuri na atimia, maũndũ marĩkorwo marĩ mega, tondũ wang'ethera ũrĩa mũthuri wang'ethera mũtimia, nacio ciana icũthĩrĩrie aciari ao, nĩ kũrĩkoragwo kũrĩ na kũiguithania, nĩ tondũ andũ nĩ mathĩkaga. We create a little heaven here, mũhano ũrĩa kũrĩa matu-inĩ gũtariĩ. Ũguo rĩrĩa twakorwo nĩ tũrathĩka, mĩciĩ-inĩ gwitũ kũrĩkoragwo kũrĩ na thayũ, mawĩra-inĩ gwitũ kũrĩkoragwo kũrĩ na thayũ, na gũtirĩ ũndũ ũrĩgiria ithuĩ tũtuĩke ciana cia gũciara maciaro marĩa Kristo arenda kuona thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo.
no ndocio ni ugutuma ithue tugakorwo ni turakuhiriria Ngai na gukorwo maitho-ini make agituona turi andu atheru. Mwathani arogocwo. Wendo munene ma ni ithue tukorwo turi atheru, ni ithue ni tondu Ngai ni atumbire na muhiano wake. Character acuthagiriria akona thiini witu, o iwekerire thiini wa mioyo itu, akamiona ati Ngai ni mutheru na ithue aratwita tukorwo turi andu atheru. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Ungitekeria ngoro yaku gukorwo ikiririria maundu maya, horo ucio wa gukorwo nduraikara wirigitwo, uhoro wa gukorwo watheki wi thiini waku, ni urihotaga kwenda Ngai muno makiria, na ni urihotaga gwika uria Kristo athanite, nake roho ni arikuhotithagia gwika maundu maya, na gutire kiria gikagiria ukagaya muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Riu kiuria nguria atiriri, weheri ni ukwenda guciarira Ngai maciaro maringaine na kwirira kuu? We ni ukwenda? Ni haku na ni hakwa. Otoria twaina hau hanini twauga atiriri, thiini wakwa nawe ndakuria muratari, we muratari, Kristo ari thiini waku. Rugamai. Kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu Kristo. Kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu. Kwina uhonyo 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 munene thakame-ini ya Jesu Kristo. Kwina uhonyo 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 munene thakame-ini ya Jesu. Twagutia na twagukenera ithe witu wi iguru muno. Ni wega ni tondu ni watumire muruguo guku Mwathani, nigithe guo oke atwethe ona tukure ukombo-ini Mwathani. Uguo watukurire Mwathani gatagati gaitu Mwathani aria mangikorwo matakuritwo Mwathani, twahoya roho waku atuike wa kwaria na ngoro cia andu aku, matuike akuigua mugambo waku na gwitikira gukurwo na kuhorithio ukombo-ini Mwathani. Nigithe guo ithuothe Ngai mwene hinya wothe tutuike andu a guikara tugiguciaragira maciaro Mwathani o maria maringaine na kwirira gwitu ithe witu mwene hinya wothe, kuria Mwathani tukoretwo tungiremwo ni gwitiria ona meciria maitu magakorwo mari compromised ni muturire uyu wa thi. Ngai twetia hinya wa roho waku mutheru, nigithe guo tuhote ku overcome all the challenges ithe witu mwene hinya wothe. Tuhinge matu maitu tutikae kuigua maundu maria maragiria turute wira uria utuhete muhuro uyu wa riuga, ni tondu Ngai mwene hinya wothe ni twirireirie ma gukagaya muoyo waku na wa tene na tene. Tutungatire Mwathani ona tukiinuka, tutungatire ngoro-ini citu, tutungatire micii-ini itu, niguo Baba ithuothe tukagomana mucii wa iguru. Ni thiini wake twahoya ona twetikia Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Tucetu muhunjia itu egio muno muhunjia toro tuciare Ngai maciaro mega. God is holy and we need us to be holy. Nithe tukorwo turi holy, Ngai ni holy. Riu tuguthie ikinya riu ringi ya iheo tugutongorio ni chairman uhoro wa muhothi. Iheo citu iria tukire nacio tutongorio ni chairman. Deacons, kai toe mothi. Nwaga
Ushuruma wa mehombo yaku Tomaga maemeyo beva Ishoka nasho na jara shaku Nesha kogano na iya wasyo Negogote yango ina merere Nango dada yengede yetie Tugiate kiugo yaku keinya Igoro waretwa Uro kigoshwa uro neneha Donge iganera rwego ingeroru Nengo gote yango inambere Nango dada Jugate kiugo yaku keinya Kiambararete igoro waretwa Uro kigosho uro nenyeha Donge igandera rwego ingeroro
kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩtwo igũrũ wa rĩtwa ũrokĩgocwo ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo Ithe witũ mwega na mũtugi o ithe wa maroho maitũ nĩtwacokia ngatho nyingĩ mũno Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera Mwathani mahinda macio tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgĩetha ũthiũ waku Jehova. Maũndũ nĩ maingĩ mangĩhanĩka rĩrĩa service irathiĩ na mbere, ona nĩ mathĩnagio Ngai nĩ maũndũ meho, no Ngai nĩ watũgitĩra na twathiora wega Jesu. Nĩtwacokia ngatho na rĩu Mwathani twĩna ngatho nyingĩ cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtũhe indo cia kũruta nĩ ũndũ wa kũruta wĩra waku Mwathani harĩ maruta mũhothi wa ndũire, ona harĩ Mwathani maruta gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani, ona Mwathani ithuothe nĩ twaruta mĩoyo itũ na ngoro citũ Mwathani, na kũrĩ Ngai ũcihũthĩre ũrĩa ũkwenda Mwathani. Nĩtwacokia ngatho nĩ guoko guothe gwatambarũka nĩ ũndũ wa kũheana iheo cia kũruta wĩra waku Mwathani gũkũ gũkuhĩ na kũndũ kũraya Mwathani. Ĩtĩkĩra kũrathima andũ aku Mwathani nĩ tondũ wa kwĩheana kwao magĩtungumania thĩinĩ wa biacara-inĩ ciao ona mĩgũnda Ngai, ona kũrĩa mandĩkĩtwo Jesu tuĩka wa kũmonekanĩra na kũmarathima Ngai. Indo ici nĩ nini mũno kũringana na iria tũhete Ngai witũ. Tũrekere Mwathani nĩ kũnyihia gũkũrutĩra Mwathani, no kũrigwo kũnene Ngai witũ. Ĩndĩ Mwathani ithuĩ twĩ andũ ba kũrigwo tuĩka gũtũhegagia ona gũtuonia njĩra Mwathani atĩ ona kũruta indo citũ na wĩingĩ no njĩra ya gũkũmatha. Ngai witũ tũkiumagara tũra hamwe na ithuĩ Mwathani, tũgitagĩre ithuĩ twĩ haha ona ciana citũ Mwathani, ona andũ aitũ Mwathani kũrĩa guothe marĩ Ngai witũ tuĩka kũmagitĩra ona Ngai wa kũmeka maũndũ mega. Tũkiumagara Ngai nĩtũkwenda Mwathani ũgatũma tũcoke gĩikaro gĩkĩ kiumia gĩgũka nĩgetha Ngai tũke ningĩ tũigue kuuma mũgambo waku Ngai witũ. Maũndũ macio mothe twaigua mũthenya wa ũmũthĩ Ngai roho waku Mwathani twahoya tũririkanie twĩke maũndũ macio twathomithio mũthenya wa ũmũthĩ. Weka ũguo Mwathani ngumo ona ũgoci irogũcokera Ngai witũ. Twahoya twĩtĩkĩtie na watĩigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we Mwathi na mũhonokia wa mĩoyo itũ. Ũguo wega. Amen. Twakinya mwisho wa service itũ na niĩ ngũmũtongoragĩria ũgũkĩgweta rĩngĩ njĩtagwo Michael Ngatia, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Nĩnjũĩ magũkũ thĩ mothe nĩ magũthira, no wega wa Ngai nĩ wa gũtũra tene na tene, agĩtwĩtĩra gũtũra kũrĩ we na gĩmwendithĩrie wiki njega na kĩrathimo kĩa Ngai maũndũ-inĩ manyu mothe mawĩra-inĩ manyu, okũrĩa maũndũ marĩa mũndũ akoragwo agĩka, Ngai amũteithie na amũrathime. Tũgũcokia buku na rwĩmbo 229 ici njerũ, namba 229 nĩyo. Njikaraga njothĩrĩire thũmbĩ yako njerũ ĩna riri mũingĩ, twetomo mamĩcothereirie makiuma thĩ na ũtani mũingĩ, ndĩthiaga nĩ thĩinĩ